Kinya kuyari Koge mia kanyumba Gakwana mao Agatwike moshi Amo mao amarus Ne madaka no machua Gwamengwa ini de molarako Aine odia menyaga Atini chinge iro yo aidaka Ni de modamaki Aine odia menyaga Atene chinge iro yo aidaka ni de moda maki Kono ya kwariri kana Kire ro kiare lago ne mo unja wa unja giria Akoria Jehova ngai Kenga kona ke gochura na maidori maya kinyari Ine odia menyaga Atene chinge iro yo aidaka ni de moda maki Ine odia menyaga Atene chinge iro yo aidaka ni de moda maki Emo chawa chiraga Oro chiga go tegere ama o de rokai Madiri kanaga Ema o amayore ne iro ne mi guana de one kaga Nai de odia menyaga Atene chinge ira yo aidaka ni de moda maki Nai de odia menyaga Atene chinge ira yo aidaka ni de moda maki Chaga, they were a guardian to make why it no Raga Nagakari in a com. They were a guardian to make why it no Raga Onaki Kogi the cam. They were a guardian to make why it no Raga I dare the Ameniaga. Atene chinge yo aidaka ni de moda maki Naine odia menyaga Atene chinge yo aidaka ni de moda maki Almost heaven West Virginia, Orange Mountain, Shenandoah River. Life is born there, older than the trees, younger than the mountains, blowing like a breeze. Country road, take me home to the way I belong. Mama, take me home, country road. On my memory, at the loud heart, I just let it street waters, dark and dusty, painted on the sky, misted sun, moonshine, teardrops in my eyes. Country road, let me home to the way I belong, West Virginia. Country mama, take me home, country road.
Virginia, orange mountain, Shenandoah River. Life is born there, older than the trees, younger than the mountains, blowing like a breeze. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, country mama, take me home. Country road, take me home. Country road. Silver coins, a jingle jack, fancy juice, and dancey time. Oh, there's egg in her dark, they deceive a gypsy life. Yellow clovers, a dark on blossom, in a meadow see a green, where she held to her bosom, just a boy of 17. I recall the gypsy woman, she first sparkles in her life. I frisked against the moonlight and the taste of life's sweet wine. Sun breezes blow, so black that me out, star the darkness in my mind. Oh, gentle woman, you sleep beside me. Little snows, oh, how's my mind. Gypsy lady, I hear you out. It dances in my mind, while my dead wife and babies samba soft in my bed. I recall the gypsy woman, safe as sparkles in her life. My first king against the moonlight and the taste of life's sweet wine. Ilikueleze angao mama, watu wangu mama. Ilikueleze angao mama, watu wangu mama. Mapenzi yako yetue, haitaka uyanga mama. Mapenzi yako yetue, haitaka uyanga mama. Tabia yako na yangu haisikilizani we. Tabia yako na yangu haisikilizani we. Unaona sasa we mama. Unaona sasa we mama.
unapenda kula vizuri, mimi sina pesa upatwe. Unapenda kuvaa, mimi sina namna upatwe. Nipe mali sisoe, niwe mtu nipate dawa ya pesa. Nipe mali watanifunga, niwe mtu dhambi kwa Mungu Baba. Mama unipendi wewe, wende lote mama. Mama unipendi wewe, wende lote mama. Shauri yako, shauri yako we, shauri yako, shauri yako we, shauri yako wende lote sena wangu. Siwezi kuwa mtu baba, dhambi kwa Mungu Baba yeo. Siwezi kuwa mtu baba, dhambi kwa Mungu Baba yeo. Shauri yako, shauri yako we, shauri yako, shauri yako we, shauri yako wende lote sena wangu. Siwezi kuwa mtu baba, dhambi kwa Mungu Baba yeo. Siwezi kuwa mtu baba, dhambi kwa Mungu Baba yeo.
mukona manga na manga na ni mamingo keada Yadere mukona manga na manga na ni mamingo keada Jikaranga denyi na direda na kuchera Ikango poria na gedeo na manga na no kendo ikarani Ikango poria na gedeo na manga na no kendo ikarani Kaya tuneni wa heridia Adoria yuko etereire Ikango poria na gedeo na manga na no kendo ikarani Ikango poria na gedeo na manga na no kendo ikarani Ikango poria na gedeo na manga na no kendo ikarani Good, thank you muno mundu gwitwo Mantoni Batia. Dathiete ne gucoka na ne guturigithiri ingi nyingi na tukimumenye makiria. Reke riu twingire ndereti-ini na twina mucimi wa Kago wa Radia ni mubunge wa itura ria Githunguri na ngimurehaga mitambo-ini thome ndumiriri ya mundu retwo Nelly ari Githunguri Salimia our MP ni araruta wira mwega guku Githunguri na ndakagwague. Thengi muno mundu gwitwo Nelly we kuria Githunguri noroiga mathane mathie muno mathane mahiuheta muno mucimi wa geitheka karibu sana. Ndageitheka muno kamau akang'ethe Niguo ndakira ni gukuona o ringi guko kwa Inooro TV na andu agwaku magwetereire muno ciuria nyingi maratuma kwitukira namba itu SMS ya 22488 na abio mageithie. Wa mbere ni ngwenda kuoya kamweke gaka ngeithie muthikiriria wothe na mwirori wa TV ya Inooro na muno makiria andu aria mathuraga akuria Githunguri aria ndungataga ndamageithia muno na ndimere twi hamwe muno. Niguo thengi muno marauga atia bara ya ungumania ndona waziri Eugene Wamalwa wa ni drama Githunguri marauga atia. Reke njuge bara ya ungumania ni tunyitete president witu baru na thirikari ya itu ya Jubilee tuhurane na ungumania tondu kindu kiria kinginina bururi witu ni undu wa kinya njiarwa iria cigoka hindi ria ithuĩ tukehera ni uhoro wa ungumania ni turateithĩrĩria president na gutigirira ati ungumania ni wathira na kana ni watuika zero rated. Hindi ria kambuni imwe rarutire kura ya maoni rauga andu aria matongoretie meciragirio gutongoria ungumania hungiuga ati. Reke ngwire Kamau ni ti uhoro mwega na ni ngwenda muthikiriria wothe anjigue ati ungumania ndukoragwo meciria-ini ma andu. Acha Kamau tutingithie handu nawe turugame andu morio Kamau na Kago wa Radia no wina ungumania muno ati andu manjirie kuga ringi mundu to ni aguthoire kana hihi mundu ena maundu maria arabanga nawe auge Kamau ngwenda kuga korwo waririkana tondu tukiri anyinyi hindi atwetagwo ihe tuihe bona Kamau ndiũ kana wakorereire ni twakorereire nyamu yetagwo Jumbo Box haria wathie ogaikia king'ori rwimbo rukaina rwimbo rukaina ngogo ya gatata waikia king'ori kiu ri rwimbo rutiahuragwo rwa andu aria mekuria rwahuragwo rwa mundu uria waikia king'ori kiu nacio kambuni cionaga cia mauga ni research mareka makaheana opinion poll kuri andu ngwire kwina andu aria makao marihite na ndukanahenio ni mundu ati kambuni teyo no yanjeri gwika otwiria hatari na mundu uria marihite no nginya hakohe na mundu uria wa sponsorite that research na to ni arihite ri no nginya nake areherwo matokeo maria we arenda na maria maramukenia koguo tukauga atiriri tutingirwa na ungumania no horo wa guthukia maritwa mandu kwa muhiano gutire mundu to president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ritwa riake riari hau koguo hena mundu uria urenda guthukia na nigetha ona athukie kinya legacy ya president ongirora uria makonductaga research iyo ri it is not scientific at all tondu marauga moragia gatagati ka mutongoria ng'ania na mutongoria ng'ania no uria mangiekire actually ona ni kaba guthie urie muingi atiriri
bũrũri wa Kenya rĩ no mũngĩcirĩria ũngĩkorwo na ungumania ona mangĩkiuga nĩ Kamau wa Kang'ethe kana mauge mũndũ ũngĩ ũhoro wa ungumania ũkoragwo thĩinĩ wa institutions koguo kambuni ici no nginya cingĩatwĩrire atĩrĩrĩ andũ aya maragweta rĩ nĩ institution irĩkũ icio makoretwo magĩka ungumania koguo ũhoro wa fitina tũtikwenda na ũrĩa marageri gwĩka nĩ kũ divert bara ya ungumania nĩgetha yerekerio kũndũ kũmwe na nĩgetha mehithe tondũ hena mũndũ hihi ũrabatara political mileage thengio kagwarĩria mheshimiwa wa Gĩthũngũri ũngĩrora thuraku tingenu kũndũ kũingĩ marauga matihingĩirio ciĩranĩro ciao na gũtuĩka no tene tondũ no mwaka ũmwe mũthiru no warora ũrona ungumania togerete ngero igana te thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kũnina tũbatie nĩ gwĩka atĩa nĩgetha tũingĩre cia kahũa ngwenda kuga ungumania rĩ ungumania nĩ kĩndũ gĩkoragwo thĩinĩ wa meciria ũngĩkorwo tarĩ mungumania Kamau rĩ ndũngĩkorwo na ũhoro ũcio wa ungumania meciria-inĩ maku kwa kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere kwamba kũrũa nakĩo nĩ kwamba kuonia ciana citũ tarĩu Kamau hĩndĩ ĩrĩa wona kana gwaku nyũmba kahĩtia nĩ kũhĩtia kahĩtirie kahũrwo ĩto nĩ karerwo ũguo weka nĩ mahĩtia nĩguo karĩra nawe waingĩra nyũmba wakera baba kira nĩ ngũkũgũrĩra thwiti cio nĩ ungumania mwana ũcio gũkora oĩ atĩrĩrĩ niĩ nĩgetha thikĩrĩrio nĩ njagĩrĩrwo nĩ kũhakwo hau nĩho ungumania wambagĩrĩria mĩciĩ-inĩ itũ koguo ungumania nĩgetha tũhote kũhũrana naguo ona mĩciĩ-inĩ ungumania twambe tũnine makanitha-inĩ all institutions koguo harĩa basic mĩciĩ-inĩ tũke tũninĩte ungumania nĩguo thengio twauma hau nĩgetha thibitarĩ citũ ikĩgĩa ndawa barabara igĩthondekwo tũgĩe na thitima tondũ gũtuĩkaga mbeca nyingĩ iria cingĩruta mawĩra macio ithiaga mĩhuko-inĩ ya andũ anini ndaiguire mainĩrwo rwĩmbo maretwa ngamba rĩrĩkũ rĩu rĩ reke tũke gwĩ kĩndũ ngĩkũra ndĩ mũnini ndaiguaga gĩgĩtwo thahabu ya Mũgĩkũyũ na nĩko kahũa kahũa nĩ gathomithĩtie andũ aingĩ gagaka mataũni maingĩ gagaka mĩciĩ mĩingĩ no nĩ hakinyire handũ kahũa gakĩhana ta gatuĩka kĩrĩro kũrĩ Mũgĩkũyũ kana kũrĩ mũrĩmi mheshimiwa kagwarĩria ũgwĩciria thĩna kana kĩhumo gĩa thĩna ũyũ kĩaumire ha kahũa gagĩtiga gũtuĩka thahabu ya Mũgĩkũyũ na nĩ ũraruta wĩra mwega gũthiĩ nginya Amerika gũcaria thoko Kamau reke ngwĩre ũhoro wa kahũa nĩ ũhoro wĩna ruo rũingĩ mũno na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndahoyaga mũikari wa Gĩthũngũri kura nĩ ndamerire mathure na nĩgetha ndaingĩra thirikari-inĩ tũhote gũteithĩrĩria president witũ tondũ kono ũririkane tũtanathurwo president nĩ ambĩte agathondeka task force ya gũthuthuria maũndũ ma kahũa yatongoragio nĩ Professor Kiea nĩ Professor Kiea na koguo ngĩthaitha andũ a Gĩthũngũri ngĩmera thurai nĩgetha thiĩ nyitane na president nĩgetha tũteithĩrĩrie mũrĩmi wa kahũa nĩgetha tũcokie glory ya kahũa nĩguo na ngũkwĩra kahũa gũkũ Kenya ka introducerwo mĩaka-inĩ ya 1934 na mwaka-inĩ wa 1980s Kamau kahũa karĩa gatuagwo Kenya nĩ twa producaga 180 metric tons cia green beans ũmũthĩ ũyũ tũtirakinyia 40,000 metric tons cia green beans hĩndĩ ĩyo kahũa karĩ kaingĩ na thogora wa kahũa warĩ mwega tondũ ithuothe Kamau tũthomithĩtio na kahũa ũngĩonire ngari njega mashinani yakoragwo ya mũrĩmi wa kahũa ũmũthĩ mũrĩmi wa kahũa ũngĩenda kũhota gũtofautisha andũ aya angĩ na mũrĩmi wa kahũa wathiĩ kũrĩa guothe kahũa gakũragio mũndũ wĩna cati ndarũku nĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ kĩeha kĩnene mũno mũndũ ũremetwo kũrĩhĩra mwana thukuru mũndũ ũremetwo nĩ kũrĩhĩra mwana cukuru arĩa tũrahe basarĩ nĩ arĩmi a kahũa na nĩkĩo njugĩte niĩ no nginya nyita itemi ũrĩa wothe ingĩhota kũgeria kũhũrana na thĩna ũyũ wa kahũa na thĩna wa kahũa ngwĩre bwana Kamau nĩ mũhũthũ mũno na nĩ mũhũthũ nake mũrĩmi wa kahũa arĩraga tondũ gũtirĩ mbeca ingĩraga mũhuko nĩ arĩma kahũa no arĩkia kũrĩma gũtirĩ ciringi ekĩraga mũhuko ndathiĩ kũrĩa Amerika kũrĩa president witũ arĩ ũmũthĩ na tũgĩikara thĩ na kinya na governor wa kũrĩa Nebraska na ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Seattle nake mũndũ ũrĩa ũnyuaga kahũa kũrĩa Amerika thĩna wake nĩ gũkinyĩra kahũa ga Kenya nĩ arakenda no ndangĩkona aiya hathiĩ atĩa hau
kena demand ithuĩ gũkũ Kenya kahũa karĩa gothe tũrarĩma to gĩthũngũri nĩ Kenya yothe kahũa karĩa tũrarĩma gũtirĩ mũrĩmi ũraikia mbeca mũhuko nakuo kũrĩa kahũa kanyuagwo kũrĩa getagwo premium coffee kana specialty coffee mũndũ ũcio ũranyua kahũa ndakonaga ga Kenya karĩ kĩngĩ kĩrathi na mbere koguo gatagatĩ ka the producer na consumer hena kĩrĩi nĩ kuma Kenya nginya America very good ona ti America tondũ to nginya gathi America kũrĩa karanyuo hena thĩna wĩ hau gatagatĩ nĩ mahoro meho kana nĩ kĩngĩ na thĩna ũrĩa wĩ hau gatagatĩ nĩ cartels nĩ cartels brokers ngwenda gũkwĩra Kamau kahũa ga Kenya twakũria kahũa karĩa tũkũragia 100% ya kahũa karĩa twa produce 10% yako kana gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 nĩko tũhotaga kwendia thoko kuma kwĩ mũrĩmi direct gagathiĩ thoko gakagũrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũconsume kahũa kau gaka ngĩ gothe 90% gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 kageragĩrĩra kwĩ broker through Nairobi Coffee Exchange. Thirikari nĩ ũyũ ũguo? Of course. Na nĩcio nĩ maũndũ marĩa ndĩrenda tũthondeke nĩgetha to increase the second window ya kahũa tũtige kũgereria only 10% through the second window. Broker ũyũ nĩ mũrĩmi nĩ arĩmaga ena kahũa ena itina cia kahũa ndigwĩciria ona nĩoĩ gĩtina gĩa kahũa ũrĩa gĩkoragwo kĩhana ndiũĩ kana nĩoĩ coffee bush ũrĩa ĩkoragwo ĩhana kĩhũa ndũĩ ũrĩa kĩhana no nĩwe mũndũ ũrĩa mũtongu mũno tondũ niĩ ona ndĩmetaga ici no harĩ marebe na nĩnjũĩ na ngwĩre Kamau nĩnjũĩ corruption nĩ fightaga back and I'm expecting nĩ ndĩra expect atĩ nĩ megũ fight back nĩ wĩra ũrĩa ndĩraruta no ngauga atĩrĩrĩ ona mangĩhũra ona mangĩ fight back na mũrĩmi ateithĩke ndirĩ na thĩna no nginya tuge na twanĩrĩre na tuge thĩna witũ wa kahũa ti kana nĩ karakonyorerwo gũkũ kana nĩ karapakĩrwo gũkũ thĩna wa mũrĩmi wa kahũa tondũ Kamau ona gapakĩrwo gũkũ rĩ na mũrĩmi wa kahũa ndarona mbeca rĩ wateithia mũrĩmi nake thĩna wa kahũa nĩ cartels nĩ mĩkora nĩ mĩici ĩgwĩkwo atĩa mĩici ĩno tene magaragaragio na mwatũ kĩndũ kĩa mbere nĩ tũgĩe na watho to increase the second window kahũa gaitũ to nginya gothe kagerere the Nairobi Coffee Exchange nĩguo kahũa gaitũ akorwo mũrĩmi nĩwe warĩma kahũa gake nĩ aheo rũtha rwa kwenderia mũndũ ũrĩa arenda tondũ kũrĩa Nairobi Coffee Exchange ũgĩthiĩ ũrore ũgũthiĩ ũkore nĩ andũ ta 20 kana 10 arĩa maikaraga thĩ makarĩkanĩra kahũa tũrarĩkanĩra tũgũkagũra mbeca cigana ũna nĩguo tondũ njĩra atĩrĩrĩ Kamau nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga kahũa gathiĩ Nairobi Coffee Exchange kamũhuko ga 50 kg ka green beans gakagũrwo $250 na nĩ tũĩ kũruta kahũa gũkũ gakinye bũrũri wa America kũrĩha all those logistics ni $30 no gakinya kũrĩa America kamũhuko kau kagũrirwo $250 ni $600 bwana Kamau ta njĩra atĩrĩrĩ mũrĩmi ũyũ wahandire kahũa kahũra akarĩmĩra kahũra ndawa gatua ararakiurĩrwo agĩgathima agĩgatua acoka gathiĩ gakonyorwo gacoka gekwo milling ainukia $250 no nake ũyũ wakoya kuma he mũrĩmi o tu gũgatwara thoko ũyũ toĩ kinya ũrĩa kahũa kahana ona ũtangĩkuhĩrĩria mũrĩmi amũgeithie itonga ici 20 cia Nairobi agatwara kũrĩa agakendia $600 akarĩa $350 nĩ kĩeha kĩnene mũno na gũtirĩ thĩna ũngĩ twĩ naguo wa kahũa tũngĩhota kweheria those cartels thĩna wa kahũa nĩ wehera ũguo andũ no magĩe na mwĩhoko na Kagoa Radio matige kũmunya kahũa andũ matikae kũmunya ĩno bara nĩ ũkũmĩrũa andũ matikamunye kahũa ripoti ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ task force na nĩyo rĩu marageria kũ implement gap ĩrĩa matigĩte kana thĩinĩ wa the 7 pillars kĩndũ kĩrĩa matarĩ nakĩo nĩ market nĩ thoko nĩ nyoneku rĩu na nĩyo Kagoa Radio rokire nayo kahũa karĩa gothe tũkũragia Kenya bona Kamau ona kũngiuga gegũthiĩ America tũtingĩ satisfy demand ya kahũa thĩinĩ wa America
na kangĩendio direct na mũrĩmi arĩhwo direct na tarĩu akorwo nĩ kũndũ ta gwakwa Gĩthũngũri-inĩ tũraka ICT hubs thĩinĩ wa ward ciakwa 5 arĩmi nĩ marĩthiaga harĩa makarora makona kahũa ka ũrĩa bei ĩrĩa maragũrĩrwo kũrĩa Amerika. Koguo ũhoro wa ungumania nĩ twamba twaũnyihia mũrĩmi gũthoma nĩ kwĩrorera akona atĩ kũrĩa thoko kahũa Ũndũ wĩkwa na ũtheri. Mũrĩmi nĩ arona ũrĩa karayagũrwo. Mũrĩmi nĩ onio na ũtheri akerwo atĩrĩrĩ kahũa gaku ga Gĩthũngũri tũragũra bei ĩno. Na ngwĩre ũndũ wa magegania mũno Bwana Kamau. Twĩre mũhece. Kahũa ga Kenya kũrĩa bũrũri wa Amerika na mabũrũri marĩa mangĩ getagwo specialty coffee. Specialty coffee ĩyanaga premium price. Na no tũgete kinya premium coffee. For you to earn a premium nĩnjarithie kĩmogomogo nĩgetha earn premium price no nginya ũheane a premium coffee. Ũhoro wa kahũa ti ũhoro mũhũthũ ũrĩa andũ meciragia. Niĩ Bwana Kamau thomeirie ũhoro wa ũrĩmi naguo nĩ ndĩra-understand ũhoro wa kahũa. Kahũa hĩndĩ ĩrĩa gakonyorwo katuo mũgũnda gathiĩ gĩthĩi, that is kĩo gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa value addition. Wacoka gakonyorwo kauma harĩa ge parchment gagatwarwo thĩinĩ wa mill gakamirwo na hau nĩho ihoya rĩrĩa nĩ gũthĩo kũmill nĩgetha karute kĩndũ gĩtagwo green beans. Twĩ hamwe ta ũrĩa mũcere ũngĩthiĩ kũrĩa Mwea mũcere wa mirwo rĩ ũrutagwo mũcere ũrĩa tũrugaga. Ndũngĩcoka wĩre Kamau wa Kang'ethe ũthiĩ nduka uge ũgũkora mũcere mũhĩu. Ndũngĩgũra mũcere mũhĩu no ũgũrire mũcere nĩgetha ũthi wĩrugĩre ũrĩa ũkwenda. Nĩguo mĩaka ĩyo ya na hau kabere ithuĩ tũrĩ anyinyi rĩ ona cũcũ itũ na guka rĩ no ũririkane nĩtwakorereire nĩ maĩrugagĩra kahũa na rũgĩo. Kahũa nĩgetha gatuĩke nĩ premium coffee no nginya gakorwo na mũcamo ũrĩa wagĩrĩire na no nginya gakorwo gwĩ kĩndũ gĩtagwo taste na smell. Mũnungo karutaga gakarangwo. Twĩ hamwe hĩndĩ ya wakaranga kahũa nĩguo karutaga mũcamo ũcio. Hena kĩndũ twĩtaga shelf life kana kahũa kuma karugwo rĩ gaikaraga ihinda rĩigana atĩa nĩgetha gathũke. Gaikaraga kanjagĩrĩria gũte mũcamo within 24 hours. Kanina 14 days tũgetaga stale coffee na nĩko gaka tũnyuaga gũkũ. Gũtirĩ kahũa kama tũnyuaga na support na through science. Ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa wa roast kahũa waka roast ũngĩka expose kwĩ oxygen no ririkane nĩ twathomithagio ũhoro wa oxidation thĩinĩ wa chemistry. Ĩyo anga ndarĩ na kĩrĩa through oxidation kahũa kau nĩ irio ciathũka tugaga na Gĩkũyũ nĩ kũganda cigandaga cigate mũcamo ũrĩa wacio. Kahũa nĩ gateaga mũcamo ũrĩa wako na koguo nĩkĩo kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wakarũcũ gakorwo airtight and watertight tondũ gathũkagio nĩ indo igĩrĩ maĩ na oxygen. Nĩguo rĩu rĩ mũrĩmi wa Gĩthũngũri rĩ mũrĩmi wa Kenya nĩ ekwata gwĩka maũndũ macio tokorwo magĩkagwo nĩ arĩa marĩ na hinya capacity. Nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ tarĩu kahũa gaitũ rĩ na nĩ tũrathiĩte ona nĩ tũrarĩ na mũhecimiwa mũrata wakwa Moses Kuria industry area kwĩna kambuni ĩtagwo African Coffee Roasters marakaranga kahũa no marakaranga kahũa kana mararoast kahũa kũringana na demand ĩrĩa ĩ gũkũ locally. Kau kangĩ gothe magagatũma nja wa bũrũri na nĩ ndamakire mũno na twĩna mũhecimiwa Moses gũkora even African Coffee Roasters mara import kahũa kuma Uganda tondũ kahũa ga Kenya ke goro makablend na karĩa kanini maragũrĩra mũrĩmi wa Kenya. Tondũ kahũa ga Kenya nĩ karĩ mũcamo wako wa mwanya. Mũcamo wa kahũa nyambe ngwĩre Kamau ũkaga nĩ ũndũ wa the acidity ya tĩri na number 2 the geographical location. Icio nĩcio citũmaga tũ analyze kahũa na tũgete specialty coffee. Number 3 kahũa nĩ kũrĩ type kahũa karĩa ithuĩ tũkũragia gũkũ Kenya getagwo Arabica coffee. Nĩ kũrĩ Robusta na ingĩ. Kahũa karĩa thĩinĩ wa thĩ gakoragwo kena demand ya igũrũ mũno nĩ Arabica coffee. Na Arabica coffee Kenya after tarĩu Colombia rĩ
Colombia mendagia kahua kao koikaine ni called the premium coffee thini wa America no ngwire matikoragia Arabica coffee makoragia Robusta no ni undu wa thirikari ya Colombia gukorwo ni oire ikinya ria guteithiriria murimi maki advertise kahua kao kuma 1950s thini wa mabũrũri maria mothe manyuo kahua kahua ungithie America moi kahua karia namba ĩmwe ni ga Colombia followed by Kenya but in real sense kahua karia quality number 1 thini wa thi ni kahua ga Kenya. Thengio mheshimiwa Kagwareria mikoro yo ngihera murimi no ateitheke tuhumukero hanini twacokereria ni ngorora ciuria na maoni maria mundu mere uko kwa SMS 2248 na ndero ngugeithia muno ni mundu retwo Warigia wa Murugi Warigia ni mwire ni ndamugeithia ni ndamenya kuria Githunguri na njira ni uraruta wira mwega. Asante sana. Tukihumuka gugu tigana na ciugo cikoragwo rwimbo-ini rwa Joseph Kamaru rwetagwo riria mugutwenja taririkana rwimbo rumu.